Marumetie maratathi ma kuonania nĩo ene mũgũnda wa ĩka 8 ũrĩa ũrĩ Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Amemba aya mambĩte kambĩ kĩharo-inĩ gĩa Posta mwena wa Lari kũrutũrũra mathĩna marĩa mamatũngĩte makĩgeria gũkinyĩra mũgũnda wao. Amemba aya maugĩte meyandĩkithĩtie gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Lari Nyakinyua mĩaka-inĩ ya 70 na thutha wao kũgũra mũgũnda ũyũ Moi nĩ ũkamateithĩrĩria thutha-inĩ. Thubukia irĩma-inĩ nĩkuo andwarire nake njĩta ndarĩ Mombatha ngĩũka ngĩgata shares na nginyagia ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndona ũteithio ona in fact nĩ hathara ndũraga njũkaga mĩcemanio nĩ twetĩtio mbeca cia survey na tũgĩthiĩ kũu mĩgũnda na tũkĩgaĩrwo na tũkĩonio o mũndũ namba yake nĩ ũngĩnjũria wakwa wĩha nao ngũgũtwara tu tondũ ona namba yakwa ya cia ĩ haha. Nĩ gũcenjania mũgũnda ũcio twacenjanirie na mũgũnda ũcio nĩ ũikarĩte mĩaka mĩingĩ, mĩaka 41 gũtarĩ mũndũ ũrĩ wathi kũu. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie tuone haki itũ tondũ mũgũnda ũcio nĩ kũgũra twagũrire na ti kũheo nĩ thirikari na ti kũheo nĩ mũndũ, nĩ kũgũra twagũrire na nĩ gũcenjania twacenjanirie. No rĩu amemba aya maugĩte igeria rĩa kũgayana mũgũnda ũyũ rĩtũngĩtwo nĩ ihĩngĩca itiganĩte, kuona kũrĩ na andũ maregeire mũgũnda-inĩ ũyũ matarĩ ithabu-inĩ rĩa mbere rĩa mabuku ma Lari Nyakinyua. Kũrĩ andũ konimani kũu mathiaga makagĩra andũ magathi kũmenderia mũgũnda kũu makĩwĩta wĩtemere na arĩa maikaraga kũu metagia tũkamahe kanyamũ tũkĩmera mariĩraga maingĩha mũno matikona. Rĩu nĩ makĩraga mũndũ gũkũ ndũgũka no ũthire Lari. Magathi kũu makendia mũgũnda na nĩkĩo marathiĩte gũikara kũu tondũ nĩ maramenyire kwĩna eviction order DC aroigire nĩ gwĩkwo kuma January. Koguo marathire kũu nĩgetha maikare kũu eviction ĩgĩkwo makorwo me kũu na nĩgetha acio angĩ marutwo o maikare kũu twambĩrĩria ha. Ngucanio ya mũgũnda ũyũ yanatuithanirio magoti-inĩ no kũringana na aya arĩa marauga mũgũnda ũyũ nĩ wao, itua rĩa igoti rĩtirĩ rĩathĩkĩrwo. Nĩ tũcirĩte macira matandatũ o twahota cira macira matandatũ na tũkamahota. Igoti nĩ rĩtuĩte cira na rĩkoiga atĩ Rĩobĩ mena order kana mena hinya wa gwĩtia eviction order ya andũ acio makĩte kũu na mararĩma kũu. Rĩu marenda ministry ya mĩgũnda ĩingĩrĩre ĩthũrime maratathi marĩa mwena ũrĩ namo ma kuonania nĩo ene mũgũnda ũyũ nĩguo ngucanio ĩno ĩthire kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.